Rĩtwa ngaragu ti ũndũ mũgeni kũrĩ mũingĩ wa kaunti-ini mwena wa Ithuiro Ria Bururi, na ũyũ nĩ thĩna umagira mahinda kwa mahinda na mũno makĩria kumana na wagi wa maĩ maiganu ma ũkũria. Mũkana wa ngaragu nene rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo rĩngĩ nĩ rũhonge rwa ũthimi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na rũgamĩrĩri rũhonge rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩithia mahiu mabatie gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩendia mahiu mao mbere ya ngaragu ĩno imagũmĩire na macoke magathĩke mũbango wa gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ wona ngaragu yathira. Isaia Nakoru nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩkĩ na nĩugĩte harĩ bata mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ ũthomithio ũrĩa mangĩhota kũiga mũthithũ ũrĩa mangĩhũthĩra hĩndĩ ya ngaragu. Kuna ukame, wakati wanaona ukame umekaribia, jaribu kuuza mifuko na uweke pesa, wakati inanyesha wanunue, kwa sababu mifuko tukiweka na tunawapoteza inakuwa tena ni hasara. Wengine wanaweka ng'ombe for prestige. Nafikiri haya ndio mambo ambayo yamepitwa na wakati. Nakoru ningĩ nĩahithũrĩtie nĩ marethagathaga ũrĩa mangĩteithia mũingĩ ũrĩa ũkũhutio nĩ ngaragu ĩno mwena ũyũ. Serikali sasa hii inashughulikia, mlisikia hata juzi waziri wa devolution alizunguka upande wa Marsabit na amezunguka sehemu nyingi ya Kenya wakienda kuangalia, kwa sababu lazima tuweze kufuatilia tujue hali vile yako, na mikutano tutaendelea kukutana washikadau ili tuone kwamba wale ambao wamelemewa wanasaidiwa na serikali. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mũno ũkoragwo wĩkĩrĩire ũrĩmi wa mahiu, thirikari rĩu ĩkiuga mĩbango ya kũigana nĩ kũgathĩkwo nĩguo kũrigĩrĩria wĩici wa mahiu ihinda-inĩ ta rĩrĩ na oho gũteithia arĩa mekũhutio nĩ ngaragu. Hali ya ukame sehemu kama Marsabit upande wa Luyangalani ukame huko, na unajua huu ukame ni kitu ambacho kila wakati unakuja na ikienda ikirudi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.